Speaker Justin Muturi akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa St Paul ACK mwena wa Sagana augĩte we egũkorwo irebe-inĩ akĩeheria nganja atĩ ahota kũnyita mũndũ ũngĩ mbaru gĩthurano-inĩ kĩnene gĩturwa-inĩ kĩa president. Muturi aroria aikia a kura gũkarora mũtongoria ũrĩa ũgakorwo na ũguni kũrĩ o magĩtua matua mao. That is based on simple, verifiable issues of integrity, both by the leadership and by the followers or supporters. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyeri, mũmbunge wa Kieni na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ithurano kĩama-inĩ kĩa Jubilee augĩte atĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo gĩgatigĩrwo kĩharo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na kũndũ kũngĩ atongoria othe magaikara thĩ nĩguo maiguanĩre mũtaratara ũrĩa makahũthĩra kũruta ahũranĩri iturwa. Twĩna makĩria ma kaunti 33 iria irĩ mwena wa Azimio. Ndĩrenda gũkĩrĩra arĩa marĩ mwena witũ angĩkorwo nĩ ta taũni ta Nairobi nĩ tũgũikara thĩ nĩgetha tũtigatuĩke atĩ nĩ tũkũgayana tondũ rĩmwe tũngĩcindana ithuĩ enyewe hihi thũ citũ ciahota kũingĩra gatagatĩ koguo nĩ tũgũikara thĩ. Kanini arateterithĩria mena mwĩhoko atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ akayũkia ũtongoria wa bũrũri thutha wa gĩthurano kĩnene. Guoya maragĩa naguo tondũ nĩ maramenya gĩtĩ gĩa president nĩ tũmacindĩte. Niĩ nĩ thiũrũrũkĩte bũrũri wothe, nĩ thiĩte Turukana, nĩ thiĩte Eldoret, nĩ thiĩte Maathai-inĩ, nĩ thiĩte Thamburu, nĩ thiĩte Coast, nĩ thiĩte Kambĩini, nĩ thiĩte Western, nĩ thiĩte Nyanza. Andũ kũu wothe Azimio ĩrĩ mbere na Azimio ĩgacinda na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 70%. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũnini wa gavana Peter Ndambĩri augĩte atĩ we egũkorwo akĩmatha gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Ndacoka niĩ personally ndamero ndugamite na kĩama kĩa Jubilee na gĩtũmi gĩa kũrũgama na kĩama kĩa Jubilee nĩ atĩ mbere Jubilee nĩyo yathurire gĩtuĩka deputy governor kana tĩnyuo maumĩrire tĩnyuo mwambere kura ngĩrũgama na gĩtĩ kĩa Jubilee na gĩtĩ kĩa Jubilee nĩkĩo ngoretwo kĩnyandĩkĩte nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndambĩri arauga atĩ hena bata gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩhande na kĩama gĩakĩo. Gĩtũmi kĩa tũmũbe atuĩke party leader nigetha project iria we mwenyewe atena bota kurekia tukumuve wa mbunge tumube senators tumube governors at least 26 kana 27 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya akorwe arũgamĩrĩre abana ta party leader wa Jubilee. Iyo no njĩra ĩngĩtũma tukorwe na mĩri ya kũthiaga kwarĩrĩria gĩtama barĩ igũrũ atĩ ithuĩ mauti Kenya tũrenda atĩa. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Martin Mũnene.